guthia kuoya mugunda wa muthuri wetagwo Ita Tongoyo kugaira ciana ciake mugunda wa ika wa Ndate tugigaire ciana ciake 5 ucio ni ciganaine twakinya kuu umwe ajia kuga mugunda ti mukinyu uiga mugunda ni utigitie mita 2 na mwina mita 2 ona ero ni brothers ciake mita 2 ona ungikigayania mugunda ika igana ria 30 ugite mita 2 handu ha mita 300 kone tu na 98 kiu ni kindu ona tungigayana turi 5 ona mundu arate centimeters na centimeters icio ni hari oraja irima ria gukoroga bikoni atwira mugunda ndukugayo atugiria aya angi nao makiuga ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ na mũgũnda nĩ wa baba tu wake tondũ wake already nĩ aheirwo na nĩ endirie ĩka 100 ũguo wa baba ithuĩ ndegũtũgiria tũheo igai rĩa baba twambĩrĩria twekĩra bikoni ya mbere ya kerĩ athiĩ atwĩra nĩ mũkuona athiĩ ithuĩ twathiĩ na mbere tũgĩthiĩ na mbere nĩguo tũmũiguire na tondũ mũgũnda nĩ gĩthaka nĩ mbushi nĩguo tũmũiguire iga ndĩmwĩrire mumire na mũtiroimĩra o hĩndĩ ĩyo tũiga ena mĩcare tũgĩtua kũra rĩ nĩguo athecire ũmwe mũruti wakwa ũmwe wa wĩra na mũcare thirikari nĩyagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya kũrĩ andũ ta acio tondũ nĩwona wa mbere mũgũnda ti wake na towe mwana wa mũthuri ũcio rĩu aragiria nginya ciana iria ingĩ cio igai rĩa ithe nawe araheo igai rĩa ithe na akaigananio na ciana iria ingĩ na already arĩ na mũgũnda wake mũgima ĩka 100 akendia agacoka agathi kuinterfere na mugunda wa ithe